Mũndũ akua kumana na kunyua njohi, kĩoho nĩ maisha. Kĩoho nĩ maisha. Mũndũ wothe ũhutanĩtie kana ũkuruhanĩtie na njohi ĩyo, kuma ũrĩa ũraruga nginya ũrĩa ũrendia, inyuothe kĩoho maisha. Na kĩoho kĩu ona president ndangĩkuohera. Wa kerĩ, mũndũ ora maitho, kĩoho mĩaka 40. Wa gatatũ, kũrĩa njohi ĩyo ĩrenderio, ba akorwo yanyitwo na ngari ĩyo ĩgũkuĩte, akorwo gwakorwo nyũmba ĩkũrugagĩrwo, indo icio rĩ ikoywo, ikendio na mbeca icio ikahũthĩka. Wa mbere, gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 rĩ ithiĩ harĩ gũthondeka andũ arĩa marwarĩte, arĩa matuĩkĩte addicted, na arĩa angĩ marwarĩte. Njohi nĩ ĩrwaragia andũ mũrimũ wa cancer ya ini ĩtahonagwo. Mbeca icio ciambĩrĩrie gũthiĩ kũrigita andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa liver cancer kana liver cirrhosis. Kaĩ DCI Nyĩrĩ mũrĩ mbara-inĩ ĩno ya njohi? Kaĩ mũrĩ amwe arĩa magunagwo nĩ mbara ĩno ya njohi? Na nĩ tũreyũria tondũ rĩrĩ, macira marĩa mothe makoretwo Nyĩrĩ makonainie na njohi kuma mwaka wa 2023, gũtirĩ cira ona ũmwe ũtuĩtwo ũkarĩka igoti-inĩ. Mengwanyitwo na njohi nginya ũmũthĩ rĩ gũtirĩ gwatuo.